kwĩna atumia angĩ marerwo atĩ nginya ndũrĩkoragwo ũkĩonana na mũthuri waku gwa kahinda-inĩ gaka tondũ nĩndĩrageria gũkũ-anoint kana gũkũruta thĩna ũcio wĩnaguo kana kĩ. Na atumia agima magetĩkĩra na koguo marĩthiaga gũkũ. Koguo nĩtũrona atĩrĩrĩ, niĩ hakwa na experience na kũigua ũrĩa ndĩraigua-rĩ, hena groove ina addiction ĩrĩa twarĩrĩirie nawe, hypomania, sexual addiction, hypersexuality, menayo Maria ahunjia mena power na mena addiction na rĩu na marenda gũcontrol. So kuona andũ nĩ very easy for them tondũ marahũthĩra atĩ niĩ ndĩ mũhunjia na ndikĩagĩrĩirwo nĩ kũmenya kana kũmenya ũguo. Koguo kona atĩrĩrĩ, ahunjia amwe mara engage na mũndũ makĩmenyaga biũ atĩ mũndũ ũyũ nĩ ekũndeithia hihi kĩmbeca, hihi nĩ mũndũ wĩna mbia, either nĩ ekũndeithia emotionally. Na koguo ndĩ congregation rĩ depend na pastor. Nake pastor super manipulation akamanipulate atĩ rĩu niĩ ũndũ wothe handũ hothe ndathiĩ kawĩra ndona mbeca cia pastor ngamba kũmũikĩria. Rĩu ka nyũmba nĩ ndĩhĩte, ka ndirĩhĩte, ka ciana nĩ ithomete, ka ithomete pastor mbere. Na tũra notice kaũndũ kangĩ gokĩte where they are targeting young women in church, targeting acio atumia young, ũkonaga airĩtu matũrĩte kanitha mĩaka marakinyia mĩaka 40 matirĩ mahika arĩ o kũu tondũ eragwo arehere pastor mũndũ pastor akarega akamwĩra hĩtĩ ũcio Ngai roho nĩ ũraregire arehe ũngĩ nowe arenda eikarĩre nake. Na koguo by the time maramenya othe nĩ marakomwo nao nĩ mũndũ ũyũ ũmwe, tondũ rĩu ũyũ ũrakomwo nake ndamenyaga pastor ũyũ ena ũngĩ no with time uririkane hĩndĩ ĩyo wĩ kũu kanitha-rĩ, you are so manipulated wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna friends. Tuĩka nĩ ũguo meragwo ndũkagĩe mũrata, ta tua Monica atĩ rĩu ndũrĩ friends ciaku, wagĩrĩirwo gũkorwo na mũrata. Nĩkĩ? Tondũ mũrata waku nĩ egũkwĩra we nĩegũkũhingũra maitho.